Na gitio kinene mwirero wa Muthingi TV jitikiria gunyite ogeni ino ni metha ya mohoro ya Muthingi TV hwaini wa umuthi ni mwihoko wakwa ati we gutidia thayu akiri tariki 15 mweri-ini wa gatatu naguo mwaka wa 2024 mahinda-ini maya na mathaa-ini maya gukorwo ngiikarira metha ino ngorwo ngikumithia maria mahanikite guku bururi-ini gwata counties iria ikoragwo guku bururi-ini ona gwata maria makihanikire hakuhi nawe na makiria maria makihanikite ni munene wa Nairobi no mbere ndaya reke twambe twamukire matemo ma mohoro maya. Maria tukuhaririirie Muthingi Hwai-Ini Jowi Irungo mwikuirwo wa njuragano ya muhuri wa biashara Monica Kimani na uria uratwirirwo kunyongwo riu ni acoketie cira riko. Solidarity forever, solidarity forever. Nao marigitari guku bururi-ini ni matariirie gitumi kiao gia kwenda kuiga mirothi. As early as yesterday, we were recording full booking in most of the places. And this one is compounded by the fact that Easter and Safari are the same dates. Nayo mikawa ni thiete na mbere na kwandikithia namba nene ya andu riri mbitika cia Safari rari cirigire gutafanika kuria tauni-ini ya Naivasha. Na riboti-ini citu hwaini wa umuthi ni turakumenyithia gwakwo gwa kiharo kieru kia Dandola. Na ni gukorwo ngigutaburukiria mutaburuko wa mohoro hwaini wa umuthi jitago maina wa mucio no rumaria na ithu kuria mitambo-ini ya ukinyaniria Facebook ni @Muthingi TV, YouTube @Muthingi TV na kuria munene wa X niyo Twitter ni @Muthingi TV. Na tukiambira riboti citu hwaini wa umuthi ni ati ona thengia wa igoti gukorwo rikirugamia mugomo wa marigitari guothe bururi-ini muikariri giti wa kiama kia marigitari makiria gito-ini kia Nyanza kaunti-ini ya Kisumu Dr. Onyango Dongu ni akoretwo akiuga ati mugomo uyu no gukorwo githie na mbere kuria aritie ari thibitari-ini wa Jaramogi Oginga Odinga uria uri kaunti-ini ya Kisumu. Akiaria hindi ino ni akorirwo agitetia thirikari ni kiria augite ati ni koretwo igitianiria makaya gwata mateta ma arigitani. Na riboti ino ikatika gutuhingurira mutaburuko witu wa mohoro hwaini wa umuthi. Mahakama ilisitisha mgomo kwa kusema kuwa tunafaa kuoffer kile wanaita minimum basic service. Lakini swali letu lilikuwa ni wakati tulikuwa tunataka CBA itiwe saini. Hiyo CBA ilikuwa inaeleza mambo kama haya wakati madaktari tuko na mgomo. What are the minimum clinical services that patients can receive? Kwa hivyo nitarudia kwa kusema huu mgomo ambao tuko ni serikali imechangia pakubwa kwa hii shida ambayo tuko nao saa hii. Wakati tuliwaambia hii shida tunaweza suluhisha hivi na hivi, hawataki kusikia. Hiyo court order ambayo tunaona, sisi tunasema kuwa wakati huu tutaukaidi kwa upole kwa sababu tumengoja kwa miaka 7 mambo ambayo tulitia saini in 2017 isuluhishwe. Lakini tunaona serikali zinakuja, wanapiga kampeni, wanapiga siasa, lakini kifika wakati ya essential worker wanasema hapana, ngoja hao wakileta nyef tunawafinya. Na sasa sisi tumesema kwa sababu wa Kenya wanatusupport, wacha tu withdraw services zetu, tukae nyumbani, alafu tusuluhishe mambo wakati kile mtu amekaa nyumbani. Ndio sasa in future tusikuwe na strike tena. Tumeona iko inchi kama Canada wamechapisha kwa gazeti kuwa madaktari wana complain wapunguze ile idadi ya pesa wanalipwa, wapeleke madaktari wafanye kazi ng'ambo kwa sababu wamefikisha ile kiwango ya healthcare ambaye wanataka. Lakini Kenya inaenda in the opposite direction. Wanapunguza the amount of doctors wanafanya kazi kwa hospitali by 21%. When we don't have interns in the hospital, 21% of the workforce is not working. Na tugetigana na riboti yo tuingiragia ginya kuria kaunti-ini ya Naikuru. Na riri tugetigarĩtie oro ciumia igĩrĩ tu tukorwo tukiingira hari mbitika iria cietirwo na njira nene cia macindano kana mbitika cia Safari rally iria gĩtabanagirio kũrĩa Naivasha gũkũ nĩ kaunti-ini ya Naikuru
riu mikawa nä gä thiä na mbere na kå ihå ra makä ria mikawa mä nene ä komboretwo yothe na ä rä kä rä taåni-inä ä no ya Naikuru kå ringana na ndairi iria cigä kä kä te cionanä kaunti ino ya Naikuru nä gå korwo na agendi matagå korwo manyihä ire 100,000 kuona kana atä nä gå korwo å gä twarithia na mbere wonjoria wa bå rå ri o gwata gå kå ria kaunti ino ya Naikuru. Reke twamå kä ra riboti ino kuma kå rä a må huro wa kaunti ya Naikuru. Riu thirikari ya kaunti ya Naikuru makiria taoni ya Naivasha irakungwira ũtongoria gukorwo ikigunika naguo kwetukira mahenya ma safari rari itigarite ciumia 2 niguo mothe uria wetereirwo ni ya Kenya aingi gukinyanira na mikawa mingi ya Naivasha ni ikoretwo irikitie gukomborwo. Early as yesterday, we were recording full booking in most of the places, and this one is compounded by the fact that Easter and Safari are the same dates. Thirikari ya kaunti ya Naikuru niranire kunyita mbaru waigithia aria mari biacara-ini cia mikawa niguo kurehe uthii wa na mbere kaunti ino. Afitha munene wa wonjoria kaunti ya Naikuru Stephen Kuria niranire kweheria marihi ma iguru ma license niguo kugacirithia uhuri wa biacara kaunti ino. Government in the current calendar year, we have already unified our license, as you have seen, for those who have already paid their license. And we are doing this because we want to make it easy for our investors to come and invest here in Nakuru. Makwaragia mari igongona ria kuhingura mukawa mweru wa Limaian uria riu niguo mukawa uria munene kaunti ino. Mukawa uyu wina nyumba cia gukomwo 80 na ciothe riu ni ikoretwo ikomboretwo. Murugamiriri munene mukawa-ini uyu Anthony Mwangi ni atariirie uria mehaririirie kwamukira ageni mukawa-ini uyu. Where we have 80 rooms, and in them we have about 12 of them which are in the model of an Airbnb. Activities that are about to happen in Naivasha. We have the Safari Rally and we have Easter. To our surprise, it has started so early. As from today, our facility is full. We already have full booked rooms. Gana na muikariri gite wa gikundi kia agendi kaunti ya Naikuru, taoni ya Naivasha iratanya makiria ma ageni 100,000 hindi ya mashindano ma Safari Rally hamwe na thiguku ya Easter. Oho ni atogiritie utongoria wa mukawa uyu mweru ni undu wa guthondeka mawira kuri aikari. 100,000 visitors. That's what we target. 100,000. And most of these 100,000 they spend everywhere because we don't have 100,000 accommodation rooms. So you see camps, you see camping tents, so many places. But Gerifotera Muthingi TV, Jetago wa Boi wa Mugo. Na tugikuruka imwe kwa imwe nginyagia kuria kaunti-ini ya Kisii na ni ati senator wa kaunti ino Richard Onyako ni oritie uria urari munini wa governor wa kaunti ino ya Kisii mundu gwitwo Robert Monda athie na mbere na muturire thutha wake kuhagurwa gikuirwo guthie na mbere na gutabania kana uhuthiri moru wa wabici. Richard Onyako ni gwite ati mwena-ini wake ni arageretie gutigirira ati atongoria ni makorwo makiguithania indi undu uyu ndunagikorwo gikinyanira undu uracungireirie kuhagurwo kwa munini wa governor wa kaunti ya Kisii Robert Ondako. Reke twamukira ripoti ino. Yesterday the Senate impeached Dr. Monda, but as you know, I abstained. The reason for that is that I have constantly and deliberately looked for a way on how we can engage our leaders. I think the way we've been fighting each other and making noise and making idiots out of ourselves in public, the issues of violence in this county, I have talked about it publicly, and I want to say here, I want to pray that Mzee Monda can hold it and continue with his life. I know that the law allows him to go to court. If he feels he's comfortable with it, let him go. But as I said yesterday, that display that I saw in the Senate was very, very painful for me. Our people must not be exposed to such levels of ridicule. I'm very happy that I'm here today. I have a team of about 45 leaders who come from the 45 counties of Kisii. They came here for first the launch of our oversight kitty in terms of setting up the pace, organizing ourselves, and making sure that this team begins to engage itself and to understand their responsibility and role and their mandate in oversight in the county assembly. I have specifically mentioned to them we will minimize politics in this exercise
because we want to discuss issues development for the next 3 years. The time for politics will come. And I've told this team to be fair, reasonable, and make sure that we follow the law. Our agenda is not disagree with the MC or disagree with the governor. Our agenda is to try and look for a way on how we can work together with the 3 teams. That's the governor, the member of the county assembly, and the senator, so that we can deliver services to our people. Anytime you realize that your development expenditure is 10% and your recurrent expenditure, or the recurrent is at 10%, development is at 6%, there is a problem. I will engage the governor. My responsibility as a senator is that most likely the governor may be summoned to come to the Senate to come and explain to us what the challenges are, what are the issues, why are we not able to spend the money that we are holding at the CRF account. Right now, we have about 3.7 billion shillings, which is in the CRF account. And that is public money. This is money for the Kisii people. I really want to persuade the governor to make sure that he sets up and coordinates his team so that there can be a rolling in of projects, and there can be a rolling in of making payments to people who deserve to be paid, and making sure that the economy can peak so that we can then begin to change where we are. Right now we are in a very uncomfortable place. Ngorogi gũcũnga mũhera mũnini wa gavana wa kaunti ya Kisii etagwo Robert Mondi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ augĩte atĩ maabitha a borithi a NPRS nĩo magũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩhĩtana na ũici wa mahiũ na makĩria gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley. Kithure Kindiki ũrĩa warĩtie arĩ mũnene wa Isiolo hĩndĩ ya gũkũngũĩra mweri wa kwĩhinga kũrĩ aĩtĩkia a ndini ya Gĩithĩramu wa Ramadhan nĩ augĩte atĩ thirikari nĩ ĩigithĩtie harĩ matharaita marĩa magũtigĩrĩra atĩ maabitha a borithi nĩ makorwo makĩng'ethanĩra na ũici wa mahiũ na gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũkĩhuka. Reke twamũkĩra riboti na kuma kũrĩa mũhuro wa kaunti ya Isiolo. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ acerire kaunti-inĩ ya Isiolo kũrĩa kuma na igongona rĩa gũkũngũĩra maabitha a borithi a NPRS arĩa marĩkĩtie mathomo. Kindiki nĩ augire maabitha aya a borithi a gĩkĩro kĩa NPRS arĩa makoretwo makĩgerera mathomo megũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũrũana na ũici wa mahiũ. Kindiki nĩ augire maabitha aya megũteithĩrĩria kũrũana na ũici wa mahiũ ũrĩa ũhaicĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Isiolo. Oho nĩ augire nĩ mekũmahe macini cia kĩrĩu cia kũrũana na ũici ũrĩa ũgũmĩire gĩcigo gĩkĩ. Shida hii tumekuwa nayo muda mrefu, lakini safari hii shida ya wizi wa mifugo Isiolo na sehemu nyingine za kaskazini mwa Kenya, hii shida tumeiamulia kama serikali inaenda kuisha, na mtasikia shida ya wizi wa mifugo hapa katika siku zijazo. Ni kwa sababu wananchi wengi wamepoteza maisha yao kupitia wahalifu hawa ambao wanajisingizia ati wako na sababu ya kuchukua mali na jasho ya wengine. Safari hii serikali imeamua wezi wa ng'ombe, wezi wa mifugo waende mbele, nyuma, juu, chini, kulia, kushoto. Safari hii siku zao 40, siku za wizi zimefika mwisho. Hao magari tumeleta hapa, na kuanzia sasa vita kali ile ambayo tunaendeleza sehemu hii, hao wakora ole wao na siku zao kama nilivyosema. Kindiki akĩrĩkĩrĩria nĩ erire maabitha aya gũtũmĩra ũgĩ ũrĩa magĩte kũrũana na ũici wa mahiũ nĩguo kũgitĩra mũingĩ. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Joshua Njũgũna. Gatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo Joshua Njũgũna nĩ ũndũ wa riboti ĩyo njega. Tũgĩtigana na riboti ĩyo tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mweri mũtheru na makĩria wa kwĩhinga wa Ramadhan kũrĩ etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu
nĩ ũkĩambĩrĩirie gwothe bũrũri-inĩ kũringana na Sheikh Hassan Faraj na augĩte atĩ mweri ũyũ nĩ ũkoragwo ũrĩ wa bata harĩ o kuona nĩ ũmaheaga kahinda ga kwĩitũrũra kũrĩ watheru wao ũndũ ũmwe na gũkorwo makĩhera mehia mao. Faraj oho nĩ aikĩtie rĩtana kũrĩ aikari a bũrũri ũyũ akĩmoria maigithie thayũ na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩa mweri ũyũ mũtheru wa Ramadhan. Reke twamũkĩre riboti ĩno. Ũmũthĩ arĩ wa gatano, Ramadhan nĩ yambĩrĩirie bũrũri-inĩ mũgima kũrĩa arũmĩrĩri a ndini ya Gĩithĩramu macemanagia kũhoya na gũkũngũĩra watheru. Kũringana na Sheikh Hassan Faraj nĩ augĩte mambura maya nĩ ma bata harĩ etĩkia othe a ndini ya Gĩithĩramu. Ijumaa mpaka Ijumaa ni kafara ama ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi yake ambayo kwamba amekuwa ni mwenye kuyatenda katika wiki mzima, na hata hiyo ndio ni inwani ya kutuba yetu ya leo. Tukazungumzia juu ya mambo ambayo kwamba yanakuwa ni yenye kusamehe madhambi, mambo ambayo kwamba tukiyafanya tutakuwa ni sababu ya mimi na wewe kupata msamaha wa Allah. Tondũ ihinda rĩrĩ rĩmaheaga mweke wa kũhoya mũrekera kũrĩ arĩa mahĩtĩtie. Alhamdulillah, ni siku adhim, ni siku kubwa sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ndani ya siku ambayo kwamba Waislamu wanakuwa ni wenye kufutiwa madhambi yao. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan Waislamu wanatarajiwa kusamehewa madhambi ya yale mambo ambayo kwamba walikuwa ni wenye kuyafanya nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hasa inapofika siku ya Ijumaa ni siku kubwa sana, ni siku ambayo kwamba kufika kwake tu peke yake hata kando na mwezi mtukufu wa Ramadhan inakuwa ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume Muhammad. Sana ikite ihoya kuri a Kenya othe kuiga thayo ihinda-inĩ rĩrĩ thĩ ng'ima ĩrakũngũĩra mweri mũtheru wa Ramadhan. Ujumbe ambao kwamba tungependa kuwapa Wakenya wote kwa ujumla katika nchi ya Kenya ni kuwa huu mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa amani. Ni mwezi ambao kwamba haitakiwi fujo ndani yake, ni mwezi ambao kwamba watu wanajikurubisha katika ibada ya Mwenyezi Mungu. Wale wote ambao kwamba ni Waislamu na wale ambao kwamba si Waislamu wanaomba wawe ni wenye kuwa pamoja na Waislamu kwa kuwapa easy time, kuwapatia nafasi ya wao kufanya ibada ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Kiribotera Muthingi TV, njitagwo Joshua Njuguna. Wasaum makbul, taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal. Na kũrĩ etĩkia ndini ya Gĩithĩramu gakĩmendithĩria mweri mũtheru wa mũhingo wa Ramadhan. Twambe twĩkire rohani ndo ekorwo gĩthikora na ndĩracokera mena mangĩ maingĩ ndĩthiĩ na mbere na kwaranĩria nani kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria Facebook @Muthingi TV, YouTube nĩ @Muthingi TV na kũrĩa rũrenda-inĩ rwa X nĩ @Muthingi TV. Twambe twĩkirie. Gũtirĩ ngware ebiso nikio na ithuĩ rĩa nauma ngo-inĩ tukiumagara tukĩribariba nĩguo tukahang'e. Gũkũ arĩ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri gũkũ kwa Muthingi TV. Ũguo nĩ tũtambũrĩte kĩo na wĩrutĩri waku mĩethere-inĩ. Nĩkĩo tũkaga o hau haku wĩra-inĩ tukagĩa gĩikaro tukamenya ũhangaga atĩa na wanjĩrĩirie atĩa. Thondekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, andĩkĩtwo kĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o kiumia wa kerĩ ciĩhanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ. Tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri o gũkũ kwa Muthingi TV na ni Mwangi wa Mũrugi. Rĩrĩa tũratũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tũcemanagia na maũndũ matiganĩte, mamwe magatiga ironda nene ngoro-inĩ citũ na mamwe magatuĩka rũgano rwa gũtũra rũheanagwo. Ndĩranengeria mwana wakwa iria, mwana ndarĩ na outlet, ndayambirie kũimba, mwana akĩambia kũrutĩra kĩoro kanua na maniũrũ. Wakĩrabu no nginya ũrĩka ũrĩa andũ a kĩrabu mekaga, no wĩkore magerio-inĩ haraka mũno.
konge nĩ arata matwĩkirie, konge nĩ endwa aitũ, amwe makimenyaga arĩa angĩ matekũmenya. Kĩrĩndĩ magucagia baki magoka makanjoherera mũtĩ-inĩ. Makahũra ngundi ta bag kama bag ya boxing. Weka atia? Sasa sijui niĩ ndioka tunohererwo harĩ na mũtĩ hau. Lakini sasa the end of the day ndũrĩ na handũ ha kũrĩra. Na nĩkĩo niĩ Teri wa Mwangi njĩnyitĩtie mũthiori gwethana na andũ mena rũgano rwa mwanya, tugakorwo tũgĩikara thĩ nao magakorwo magĩtũhe marĩa manatũngana namo. Nĩ o mũthenya wa Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgano rwakwa kwa Mũthingi TV. Karibuni na mwikare thĩ mũnjĩre nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Pastor, mũndũ ta ũyũ okaga ũtukũ biũ na ndarĩ ũguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigĩkwĩra ndamĩhutirie rĩ, nĩ password ekĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ. Na ithuĩ Mũthingi TV tũgakũrehera tabarĩra ya mwanya ĩtagwo kwĩregeria. Ũngĩkona mũndũ ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamukire mundu hietha thamake o muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na niĩ Njuguna wa Ngugi. Na gĩtĩo kĩnene ngwamũkĩre o rĩngĩ na tũgĩthiĩ na mbere rĩu tũrike nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok. Na kaunti-inĩ ya Narok nĩ imwe ya kaunti iria ithiĩte na mbere na kũgacĩrithia sekta ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kũhetũkĩra gũrugũrio kwa mathibitarĩ matiganĩte itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ aikari a kaunti ĩno nĩ makorwo makĩamũkĩra morigitani ma thibitarĩ na njĩra ĩna ũraithi. Gavana wa kaunti ĩno mũndũ gwĩtwo Patrick Ntutu akĩaria hĩndĩ ya kũrugũrio gwa thibitarĩ wa Shankoe nĩaugĩte atĩ thirikari yake ĩna itanya rĩa kwandĩka mandagĩtarĩ matakũnyihĩra 300 gũgĩkinyanĩria na mwaka wa 2025. Afitha wa ũrigitani kaunti ĩno mũndũ gwĩtwo Jane Kioko nĩaugĩte atĩ thirikari ya kaunti ya Narok nĩamitũgĩirie na njĩra nene kuona atĩ ĩ mũhari wa mbere gũtigĩrĩra atĩ sekta ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yakorwo ĩkĩrũmbũiyo o gwata na kwĩrũgamia wega. Wairimu wa Maina ena riboti makĩria. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ wa bata kũrĩ mũingĩ wothe, na rĩu kaunti ya Narok nĩ imwe cia kaunti iria cigunĩkĩte na mĩtaratara ya ũrigitani makĩria mathibitarĩ-inĩ ngũrani mwena ũyũ, na ũũ nĩ kũringana na gavana wa kaunti ĩno Patrick Ntutu ũrĩa ũrugũrĩtie thibitarĩ wa Shankoe. Kwanza tumefika hapa siku ya leo odi ya Shangoi hapa Transmara kwa mnajili ya maendeleo. Kuona kũrĩ na namba nene ya mũingĩ mwena ũyũ wa Narok, rĩu thibitarĩ ũyũ nĩ wĩrĩgĩrĩirwo gũtungatĩra aikari mwena ũyũ na njĩra nene makĩria wadi ya Shankoe. Leo hii tumekuja kufungua hili health center ambayo itaenda kusaidia sehemu hii kuhakikisha ya kwamba zile shida zote ambazo wako nazo itaweza kusaidia na madaktari hapa. Hapa imekuwa ni pahali ambapo tunajua population ni kubwa sana, na kwa kweli ilikuwa inahitajika tupate hospitali hii. Tunaona hospitali hiyo kubwa yetu ya Kilgoris, saa hizi tumeweza kuweka madaktari na pia tumeweza kuweka madawa. O hĩndĩ ĩyo, Gavana Ntutu nĩaugĩte atĩ thirikari ya kaunti ya Narok nĩ ĩharĩirie kwandĩka makĩria ma maabitha ũrigitani 300 gũgĩkinyĩria mwaka wa 2025. Na bila shaka nafikiri mliona hapo tuko sasa na zile vitu zote ambazo zinahitajika. Nashukuru sana, kuna mama mmoja amezungumza akasema tunataka lab technician. Ni kweli kabisa, na tumeshaongea na Bwana Misoi ili tutafute moja kama tuko nao
kabla tujaandika wale ambao tulikuwa tunaandika, kwa sababu tunataka kuajiri karibu watu madaktari, nurses na supporting staff. Labda tutaandika karibu 300 hii mwaka ambayo inakuja. Mwena-inĩ wake afitha wa ũrigitani Jane Kiok nĩ atũgĩrĩtie thirikari ya kaunti ĩno nĩ ũndũ wa kũiga ũgima wa mwĩrĩ mũtaratara-inĩ wa mbere harĩ kũgacĩrithia ũthii wa na mbere mwena ũyũ. Kuna Usinoni dispensary pia ambaye ni mpya, bado tu ni hapa eneo hili, Olerego dispensary, Ololchani na Entarketi dispensary ambaye ni maternity wing inajengwa. Na hiyo ni ya kiongozi wetu. Simunisaidie kupigia makofi tafadhali kwa kazi nzuri amefanya, na sio hapa peke yake. Tuko mpaka na miradi zingine katika Kilgoris Central na eneo zingine katika kaunti nzima ambaye amefanya. Katika idara ya afya kiongozi tunasema asante. Ngiribotera Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Maina. Gatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo Wanjirũ wa Maina na ngacũnga mũhera ngũmwĩtĩte Wairimũ wa Maina. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ wagi wa irio bũrũri-inĩ nĩ ũkoretwo ũrĩ thĩna mũnene mũno, kũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thirikari gũkorwo ĩkĩhũthĩra mbeca nyingĩ gũkorwo ĩkĩigithia harĩ gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ makorwo marĩ na irio cia kũigana, o gwata cia gũtigĩrĩra atĩ o counties nĩ yakorwo ĩkĩgaĩrwo mbeca ciao gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahũra njeki wagi wa irio. Akĩaria mũcemanio-inĩ wa ũiguithanio ũrĩa ũgwĩtĩtwo Vegetable for All, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa Global Alliance for Improved Nutrition Boniface Musembe nĩ augĩte kũigithia harĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wĩna mbeca nyingĩ ona gwata nĩ ũgũcũngĩrĩria gwanjahũka kwa wonjoria. Akiaria mũcemanio-inĩ wa ũiguithanio ũrĩa ũgwĩtagwo Vegetable for All kũu Nakuru, Musembi nĩ augĩte mũtaratara ũcio wĩna itanya rĩa kwambatĩria mĩrĩre mĩega na njĩra ya kũgacĩrithia irio cia mboga nĩguo kwambatĩria ũgima wa mwĩrĩ. Nutrition is a very complex issue, but also again very costly to this country. According to the cost of hunger in Africa study that was conducted by the African Union in 2019, Kenya is losing about 373.9 billion every year as a result of malnutrition. And therefore, really, this means that we need concerted efforts from the government, the private sector, civil society, communities, the media, and all of us really to be able to address this challenge of malnutrition. Yarathiĩ na mbere na kuga mena mũbango wa kwambatĩria ũgima wa mwĩrĩ na mĩrĩre mĩega kaunti-inĩ ithano iria nĩcio Kiambu, Machakos, Mombasa, Nakuru na Nairobi. We want to develop strategies on how we can create awareness to the residents of Nakuru County and beyond on the need for them to consume more vegetables for improved nutrition outcomes. Our Vegetables for All project is being implemented by GAIN with support from the government of the Netherlands through the Ministry of Foreign Affairs in 5 counties of Nakuru, Nairobi, Kiambu, Machakos and Mombasa, and we aim to increase vegetable consumption by 1.1 million dwellers of these counties. Nĩ arathiĩ na mbere na gũtarĩria ũrĩa andũ magĩrĩire kũrĩa irio cia mboga nĩguo kwambatĩria ũgima wa mwĩrĩ. World Health Organization recommends that we should consume about 400 grams of vegetables per day, which is equivalent to 5 servings of fruits and vegetables. And research has shown that we have very low consumption of vegetables, which is a very important part of our meals. And as a result of that, that's why GAIN has designed the Vegetables for All project. Ngiribotera Muthingi TV, Geto wa Geshi wa Wachira. Na ta ũrĩa mũndũ gwĩtwo Wambui wa Mũgwara atarĩria thengia ya mũingĩ gũthiĩ na mbere na gũteta na njĩra nene igũrũ rĩgiĩ kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa mahiũ mwena-inĩ wa Kinangop. Gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ngero ici mũingĩ kwagagio nĩ ũthiĩte na mbere na kwagagio na makĩria wadi ya Gĩthabai arĩ imwe ya wadi iria igũmĩirwo na njĩra nene. Rĩu mũingĩ ũgĩikia rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti ũndũ ũmwe na thirikari nene makĩhoya kuongererwo maabitha a ũgitĩri nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩrũa na ũici wa mahiũ kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua. Reke twamũkĩre riboti ĩno.
Thutha wa kũgĩa gĩathĩ na aikari a matũũra matiganĩte ma gĩthabai mwena wa Kinango nĩguo gũthikĩrĩria makaya mao, mbere ndĩratũngana na gĩkundi kĩa arĩmi, thũ ciao cikĩonekana mbica ya andũ magĩte mwĩhoko kumana na ngero iria matũngĩtio nĩ aici a mahiũ. Ng'ombe wiki ĩmwe hĩtũku na ciarutirwo kiugo na tũkĩiguire, na rĩu nĩ tũroria thirikari ĩtũteithĩrĩrie na nĩgetha tũmenye thoko ĩno kaĩ ĩrakorwo ĩrĩkũ, matũteithĩrĩrie na gũtwehereria nginya mĩkora ĩrĩa ĩratũiya, na nĩgetha ngoro citũ igĩe na thayũ, nĩ tondũ maratũtiga twĩna mathĩna maingĩ, twĩna twana tũnini tũrarera, na rĩu tũkarigwo tũngĩteithĩka atĩa. Nĩkĩo kũnjĩria ciugo-inĩ iria theri marĩkĩtie kũiywo mahiũ mao, marandarĩria ũrĩa wĩkinaĩ ũcio ũthiĩte ona mbere gũtherema thenge ya gũkaĩra honge cia ũgitĩri na rĩmwe gũikia ngono ekwĩrwo. Ona twaripoti kwa haraka mũndũ ndatindanagĩrĩrwo nake, mwathi njabi-inĩ gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Ona rĩu nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ tũgũthiĩ nakũ? Ihinda ta rĩa wiki 2 kana 3 gũtiagĩte ng'ombe 55 ciyĩtwo na tũtiramenya thoko kũrĩa iratwarwo. Rĩrĩ andũ a gĩthabai tũrĩraraga nja. Ci ũcio wanjĩrĩirie na ng'ombe kũiywo, no rĩu ona ngũkũ, mbũri, bunda na thungura cititigĩtwo na thutha. Kĩriga kĩnene arĩa nĩ amaramauna moko na thoko ya nyama cia mahiũ ma mũgwanja. Ndĩrairwo ng'ombe 2 na ng'ombe icio nĩcio irandeithagia gagũthima buti ngendia karia. Na tũrarĩ na ngui maramba gũkua ngui marathi nayo. Ceceni-inĩ ya borithi ya kwa haraka nĩyo ĩtungatagĩra aikari a gũkũ, no mũingĩ ũronekana kwaga mwĩhoko na maabitha arĩa marĩ ceceni-inĩ ĩno na arĩa maugĩte matikoretwo a ũteithio wothe kũrĩ o gwakinya nĩ kũhũrana na ũici wa mahiũ. Tia wega na tũgwĩka atĩa? Ithuĩ nĩ tũrigĩtwo nĩ atĩa? Tondũ twathi borithi gũtirĩ ũteithio tũrona, na borithi ici nĩ tũraona cio no tũraciĩkwĩra tũkarigwo kana onacio nĩ cirakuruhana na ũhoro ũyũ. Tondũ kũraiywo o mũthenya o thutha wa wiki 2 magoka makaiya, na matirakuua ng'ombe o ũguo, marakuua ng'ombe cina mahu, ng'ombe marona nĩ hũnu, no ng'ombe hũtu maramĩtiga bara. Thoko ĩno nĩ ĩratũrigithia ĩkũ, tondũ maratũkaigua ĩ Uganda, maratũkaigua atĩ nĩ ciambĩtie kũrĩithio na gũkũ Nakuru County. Ũguo mendekithia marĩa mangĩenda makinyire minista wa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ Kithure Kindiki nĩ kũgacĩrithia ũgitĩri itũũra-inĩ rĩa Gĩthabai na gũtigĩrĩra ekwĩrwo nĩ maikio ngono. Icio cingĩhũrwo transfer nĩguo kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ, tondũ ona icio maroneka ta maranyitanĩra hamwe. Ribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Wambui wa Mũgũ. Ngatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo Wambui wa Mũgũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo njega. Tũkĩhungura nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Pokot ya ithũĩro. Mĩbango-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ njohi cia ibango na wendia wayo nĩ wakorwo kĩninwo na makĩria kaunti-inĩ ĩno ya Pokot ya ithũĩro. Rĩu anyiti itemi sekta-inĩ ĩno nĩ mokĩte na mĩtaratara mĩerũ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩrũa na njohi ici. Ũndũ ũrĩa mekĩte anyiti itemi aya mokĩte na mũbango wa gũteithĩrĩria endia a njohi ici arĩa metĩkĩrĩte gũtiga wendia wa njohi ici kũrĩa mamateithĩrĩirie kũhingũra biacara ingĩ, kũmanyitĩrĩra rĩngĩ na gũtigĩrĩra atĩ nĩ merũgamia. Kũringana na mũnini wa county commissioner kaunti-inĩ ĩno ya Pokot ya ithũĩro mũndũ gwĩtwo Wycliffe Mũnanda augĩte atĩ thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakorwo ĩkĩgitĩra mũingĩ na gwata mbeũ njĩthĩ harĩ ũnyui wa njohi cia ibango ũrĩa arĩ ũgwati mũnene harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Tunasema ya kwamba hii pombe haramu ina madhara mengi, so tunahimiza wananchi wetu kwamba watafute biashara ingine, kama ni kutafuta biashara, kama ni ya kuuza mboga, kama ni ya kufanya nini ambayo itawasaidia kupata chakula kwa meza. Board imekuwa ikishirikiana na ofisi ya County Commissioner kuhakikisha wanapewa mpangilio mbadala. So tuko na reformed brewers kwenye hii county, wale ambao waliacha kutengeneza pombe na wakasaidiwa na maarifa na wakafundishwa kufanya alternative businesses. So tunaamini na wengi ambao wako katika mipangilio hiyo, board inapoanza sasa kutilia maanani mambo ya board kuangalia alternative livelihood programs, treatment and rehabilitation, watazingatia pakubwa sana kuona ya kuwa kando na kuangalia outlets zile ziko license bar, wale wanatengeneza pombe haramu wanasaidiwa kufanya nini mbadala, ndio tuweze kupunguza mambo ya ulevi. Hata tukiendelea na crackdown, wale pia wanakuwa mfanya hiyo biashara wanajua kwamba ni vipi au ni pombe gani ndio wanastahili kuuza.
Kwa hivyo ilikuwa tu siku ya kuhamasisha hawa as we continue with the crackdown. Na mutaratara wa urimi cukuru-ini wa secondary wa Ildimat uria ukiri kaunti-ini ya Kajiado wongerereire maciaro thutha wa mieri 7 kuma wambiririo. Mutaratara uyu uria wambiririo ni nduka ya Quickmart ondo mwe na ikundi ingĩ citiganĩte wambiririo niguo kuhurana na wagi wa irio na makiria ng'aragu macukuru-ini. Undu uyu ukionekana guthie na mbere na kurehe wogeria kana ugithie na mbere undu ukionekana gutigirira ati ni wakorwo ukihe arutwo irio cia kuigana itemi-ini ria kuhurana na wagi wa irio. Na Quickmart leo tumefurahi sana kuwa hapa Ildamat Boys. Project yetu imefaulu sana na tumeweza kupanda maharage, tumepanda mboga na mahindi na vitu vingine vingi. Na kwa sasa tumesema hii project ni nzuri ambayo imeshikilia community. Kuna wazazi ambao wanaleta manyoa wamefanya kazi hapa na tunawapongeza sana. Zaidi hapo tunampongeza area MP ambaye ameshikilia hii project sana na kwa karibu na wakulima wote, mwalimu mkuu na walimu wa shule. Tumefurahi. Tutazidi kusaidia shule zingine. I think this was a pilot and we are very happy with the results. Kwa hivyo sasa it's to scale it and ensure that more schools benefit from similar projects. Saying this is a climate smart project and it's very good for our environment. All this food produced here is organic and very good for our children. Kilimo ambacho kililezwa kuletwa hapa na mheshimiwa wetu MP Memusi Hope Foundation pamoja na Quickmart kitaweza kutusaidia kwa sasa hivi. Kimeweza kutusaidia watoto ambao hawana karo, wazazi wao wameweza kufanya kazi mahali hapa. Sehemu ya pesa hizo wameweza kusaidia manyumbani na sehemu hiyo nyingine wamelipa karo. Pia kwa upande mwingine chakula shuleni, ile pesa ambayo tunatumia kununua chakula sasa itapungua kwa sababu chakula ambacho tunapata hapa kimesaidia. Mahindi yamekomaa, mboga tunaendelea kula na najua tunapozidi kuendelea itakwenda kuleta faida kubwa sana. Project hii ilikuwa ni kusaidia wazazi katika eneo hii. Tunajua kwamba mwaka uliopita tuliathirika sana pakubwa na ukame, na kwa sababu ya hiyo nikakuwa nikifuatilia performance ya shule zangu na nikapata ya kwamba shule hazifanyi vizuri sana. Watoto wengi shuleni wanaanguka. Kufuatilia nikaelezwa ya kwamba shida ni ya kwamba watoto wengi hawana uwezo wa kulipa school fees, na hivyo basi wamekuwa wakifukuzwa kila mara kutoka shuleni waende nyumbani kutafuta school fees. Nikafikiria ya kwamba ni njia gani tunaweza kusaidia shule hizi ili wawe na chakula, ili waache kurudisha watoto nyumbani kila wakati. Na hivyo ndivyo nilivyokuja kufikiria project hii ya kilimo shuleni, na nikaweza kupata wafadhili ambao ni Quickmart, ambao ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana. Quickmart ndio wamefadhili project hii, na nashukuru pia shule sababu wameipokelea vizuri sana. Wazazi pia wa shule hii wamepokelea project hii na imesaidia pakubwa. Na twabe twikire rohanini tugocokere na ikireka ria keri ni muthingi iharo-ini. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Bua muka we mse. Nini mbaya? Wewe kwani wani vile dereva anaendesha gari vibaya? Lazima tususe. Anaendesha gari na kwa simu the whole time hata angalia barabara. Mamiseni dereva tusimame. Wewe dereva wewe. Mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabara.
barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. University of Nairobi is a distinguished institution of higher learning dedicated to nurturing your intellectual curiosity and pushing the boundaries of knowledge. From state-of-the-art laboratories to modern libraries equipped with the latest resources, we provide you with the tools you need to succeed. Choose from a wide range of programs designed to prepare you for challenges of tomorrow's world. Whether in STEM, humanities, business or the arts, our strong industry connections and career service support will help you translate your education into meaningful career opportunities upon graduation. Join a vibrant community of scholars from around the world, fostering cultural exchange, collaboration and lifelong friendships. Book your space now for September intakes. Log in to https://www.uobi.ac.ke for a wide range of courses to choose from. You can also contact +254 020 491 0000 or email us at pr@ounbi.ac.ke. Na tutanathuri marifoti ciĩgiĩ mathako njĩtĩkĩria tũhungure ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Garissa, na nĩ atĩ County Commissioner wa Garissa Mohamed Mwabudzo nĩ arutĩire mũkana ene kandarathi arĩa macerithĩirie mĩtaratara ya mũingĩ, akiuga nĩ magũkorwo magĩtunyũkithio kandarathi cio. Mwabudzo augĩte no nginyagia ene kandarathi arĩa mahetwo mawĩra ma mũingĩ maigĩrĩrĩke na gũkinyanĩria wĩra ũrĩa mahetwo kana ũrĩa mathukĩirwo, na nĩgetha mĩtaratara ya ũkinyanĩria na ũkũria ĩkorwo ĩgĩkinyĩra mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. This project started way long. 2016. It was to be complete by 2017, 1 year. It took a little bit of time, it is told. We were here several times in 2021. We recommended for the completion of this project. The project is now at the final stages, and our anticipation is that it be completed with the little works remaining. We are putting all the contractors according to on notice. We want value for money from all the contractors. If any contractor continues doing work which is substandard, those contractors will be blacklisted. This government is very serious on the construction work, and we would like the contractors to try their level best and finish the project within the contract period. Otherwise, the tendency of delays in construction work and the variation business has become too common. This is frustrating the government efforts to complete most of its projects in the financial year, and therefore we are looking forward to contractors who have the capacity to do the work. If you are signed any contract in Garissa, we expect you to do the work and to completion without much variation. Na kuredi mubira wa maguru ni ati mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa FA Cup nĩ itanyĩtwo kũnyitithio thĩng'a mũthĩ wa rũciũ, na ũũ nĩguo maũndũ magĩkorwo magĩtariĩ. Timu ya Wolves makagũkana na timu ya Coventry, na timu ya Man City makorana na timu ya Newcastle.
kuria Ngeretha tugakorana na gikombe kia FA Cup kana gikombe kia Champions League gocunga muhera na maundu draw-ini yake aikireka ria quarter final maundu magikorwo mahana tau timu ya Arsenal magatungana na timu ya Bayern Munich nayo timu ya Atletico Madrid magatungana na timu ya Dortmund nayo timu ya Real Madrid matungane na timu ya Manchester City. Na ndaramenyithia ati timu ya PSG gaikorwo gitungana na timu ya Barcelona. Nao hau go gutira mutaburuko witu wa Mohoro Hwai-Ini wa umuthi ritwa riakwa ni Maina wa mucoga kwendithiria utuko mwega Ngai wa muoya kurathime akurangire akugitire na kugikinyirira ati ni kuri munyaka wa Jerusalemu arogitutungia ithuothe ni amu turi ake mahinda mega.